tokaigua tutikite muno makiria niwe gwitikira kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya hũmũka nĩ kĩgeri kĩa mahinda cihandĩte wega thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nyitĩrĩire mwaro wa Mwarĩ wa Ng'ethe, Nonsizi Mwarĩ wa Ng'ethe nĩ agĩthiĩte ũguo gũgĩikĩria oro hanini na ngakĩhoka nĩ ngũkorwo ngĩiganĩra kĩratũ-inĩ gĩake mũthenya wa ũmũthĩ. Agĩkĩraga kĩratũ namba 32. Ndikĩũĩ kana niĩ nĩ ngũkorwo ngĩhota kũiganĩra kĩratũ-inĩ kĩu, no ngakwĩhoya ũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩ tũrakĩambĩrĩria nginya rĩrĩa tũrĩtiriha tabarĩra ĩno ya hũmũka ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtirihwo wona ciehanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ngakũnyita ũgeni ũmũthĩ ũyũ arĩ mwambĩrĩrio wa kiumia, tarĩki nĩ 11 mweri nĩ wa Mworia Nyoni, na gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ũigue ũiganĩire gũkorwo hamwe na ithuĩ tondũ haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩho ũkoragwo ũkĩnorwo kĩmeciria, tũgathoma nawe, tũkohĩgio, tũkamenya njĩra cia kũrũngĩrĩria mĩtugo na mũtũrĩre na ũndũ ũmwe na njĩra cia gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna ndereti igĩrĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na ndereti ya mbere tũgũkorwo tũkĩmũrĩka watho wa kũgitĩra ciana, na watho ũyũ wa kũgitĩra ciana tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ciana iria ikuhĩrĩirie ũkũrũ wa mĩaka 13 kana nĩ preteens, no ũkorwo mĩaka 10, 11, 12, na tũgũkorwo na tũkĩmũrĩka hamwe na teenagers, ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 13 nginyanagia mĩaka ya 19, na hihi nĩ atĩa ciana ici ingĩkorwo ikĩgitĩrwo na njĩra iria ingĩhũthĩrwo nĩguo kũrũngĩrĩria mĩtugo ya ciana ici, tondũ Gĩkũyũ akiugaga njũgũma njega yumaga ikũrĩro, na ĩyo ĩgũkorwo arĩ ndereti ĩrĩa ĩgũkorwo arĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere. Na thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka njĩra itiganĩte cia mĩtaratara ĩrĩa we ũngĩkorwo ũkĩrũmĩrĩra hihi ũngĩenda gũkorwo ũgĩtuma thabarĩ cia nanja wa bũrũri, hihi no ũkorwo na mĩhang'o ya kũhũra biacara, no ũkorwo ũgĩthiĩ nja wa bũrũri kũrigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte, na hihi no ũkorwo ũgĩthiĩ gũcerera kana kũgenera mabũrũri matiganĩte. Hihi nĩ atĩa we ũngĩharĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthũrimwo ũgima waku wa mwĩrĩ nĩguo ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mabũrũri maya. Na kwambĩrĩria ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ĩgiĩ kũmũrĩka watho wa kũgitĩra ciana gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ atĩa mangĩkĩgitĩrwo mũno ihinda-inĩ rĩrĩ makĩhingĩte thukuru, na nĩ mĩaka ĩrĩkũ ciana ici ingĩkorwo ikĩnyitĩrĩrwo nĩguo gũcitira wega na nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao kuma rĩrĩa marakĩambĩrĩria gũkorwo makĩmenya. Na thĩinĩ wa studio citũ tũgũkorwo na Mary Wanjirũ ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa tabarĩra cia ciana thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nĩwe tũgũkorwo nake thĩinĩ wa studio cia Kameme TV, na twĩna Catherine Karĩra, nake ũyũ nĩ mũtarani wa ciana, mũtarani wa ciana, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Tũgakũria ũnyitanĩre na ithuĩ hihi ũngĩkorwo ũrĩ mũciari nĩ ũrenda kũmenya maingĩ megiĩ kũgitĩra ciana ciaku, gũcimenyerera, gũcikũria kĩmeciria na gũcigitĩra na njĩra ciothe, no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ nĩguo ũkorwo ũgĩthomithio maũndũ maya mothe. Na nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra nake mũndũ gwĩtwo Mary Wanjirũ ũrĩa ũgĩkinyĩtie thĩinĩ wa studio ici. Na Mary Wanjirũ ta ũrĩa ndakorwo ngĩkwĩra nĩwe project coordinator, nĩwe mũtabarĩri wa tabarĩra cia ciana kaunti-inĩ ya Kiambu, hamwe na mũndũ gwĩtwo Catherine Karĩra, nake nĩ mũtarani wa ciana. Na ngĩambĩrĩria kĩũria kana no ngorwo itambĩrĩirie na kĩũria gitũ, atarani arĩa mũrĩ studio nĩ mũkĩũhĩgĩrĩire mũno makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrũngĩrĩria ciana na gũcitara, no mũkorwo mũkĩgeithia mwĩroreri na mũndũ agĩtwĩre aumĩte kũ kana gwĩ thayũ kana kũhana atĩa. Karibuni kwenye studio, tuambĩrĩrie na Mary Wanjirũ. Nĩ thengio mũno, amarĩtwa ũrĩa hero njĩtagwo Mary Wanjirũ, na ndutaga na organization yetagwo Child and Family Focus haha Kiambu. Tũrutaga wĩra na thirikari ku-implement kĩndũ twĩtaga care reforms. Care reforms nĩ ũrĩa gũcenjia ũrĩa tũtaraga kana ũrĩa tũroraga ciana citũ.
Thengiũ mũno makĩria. Catherine, karibu sana. Asante sana. Niwe tutiuma nawe na harĩa ngwĩciria ndakondoka nawe waingĩra. Nĩguo. Geithia mwĩroreri. Mwĩroreri wa Kameme TV wĩ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Catherine Wakarira. Na rĩtana rĩakwa nĩ kwĩra ciana citũ woi mumenye nigetha mũtikanuge woi narĩ korwo nĩ ndoi. Na ndakena mũno nĩ gũka makĩria thaa ici ciana ciĩ holiday na kũhũmũka tũhũmũke hamwe. Tũkĩmenyaga kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrĩiguire gũkũ kwanyu ũhoro wa mũtambũrũko wa ũhoro maũndũ maingĩ nĩgetha tũteithie mũciari na tũteithie ciana ici ciĩ mũciĩ. Nĩ ndakena nĩ gũka. Thengiũ mũno makĩria na tũgakĩũria mũciari o wothe ũrĩa ũkĩrĩ na ciana no gũkorwo ti wo ciarĩte ciana ici no ũkorwo ũrarera ciana cia ndigwa kana wĩna children's home wĩna ciana wĩna teenagers na preteens koguo kuhĩrĩria mĩtambo nĩguo tũkorwo tũkĩnorwo maingĩ megiĩ gũkĩrera ciana ici na hihi nĩ watho ũrĩkũ ciana ici igitĩrĩtwo naguo. Tũkĩambĩrĩria na kana mũtĩ wa harĩa ũkũrĩire. Ngĩambĩrĩria nawe tondũ kĩrĩ mũtarani wa ciana no ũkorwo ũgĩtũtarĩria children protection nĩ kuga atĩa, watho wa kũgitĩra ciana nĩ kuga atĩa na nĩgetha nake Mary akorwo agĩtũtarĩria watho ũyũ ũtari atĩa no hana atĩa. Tukiaria ũhoro wa kũgitĩra ciana, watho wa ciana rĩ twambe tũthathaũre tuge mwana nũ. Mwana nĩ mũndũ umĩte mĩaka 18 gũcoka na gũkũ, tucoke tu understand mwana ũyũ endete atĩa. Mwana ũyũ nĩ endete gũthaka mũno. Ndimeraga atĩ ciana nĩ cirĩ wĩra wa kũruta full time job etagwo gũthaka. Koguo nĩ wega tukirora watho wa ciana rĩ tumenye ũhoro wa mbere nĩ mekwenda gũthaka, nĩ mekwenda kũgitĩrwo. Tondũ twaga kũgitĩra ciana citũ rĩ ithuĩ nĩ tũkarĩra tũkiugaga ciana citũ nĩ ciorire. Makĩgitĩragwo nĩ wega tũmenye atĩrĩ ciana ici nĩ ciendanĩte mũno na mwana wa 18 years onaga mami akona mami nĩ subua. Gaka ka mĩaka 9 mĩaka 6 nako no kana rĩ karoraga mami gakona nĩ hero. Gaka gatuĩka 13 years kaja kũmera icio rĩ gakarora mami gakona to yũndũ. Koguo nĩ wega tũmenye ũhoro wa kũgitĩra mwana rĩ to ũhoro wa kũmũgitĩra na kũu nja, nĩ ũhoro wa kũmũgitĩra thaa ici twĩna ũhoro wa nenda-inĩ, twĩna andũ twĩkaraga nao mũciĩ, twĩna itũra na tũgikitĩra mwana ũyũ tũcoke tũmenye atĩrĩ we mũciari no tau nĩ marokire holiday kuma cukuru na nĩ njũĩ aciari gĩtũrathire tũrona grade cia mwana ũrĩa ihana. Nĩ wega njuge atĩrĩrĩ tũkĩroraga grade cia mwana rĩ tũrore mũtugo wa mwana. Tũkĩroraga mũtugo wa mwana rĩ ũrore mwana waku kana nĩ orarĩtwo na wĩtĩkio waku. Tarĩu niĩ tondũ ndĩ mũkristo rĩ ndorekana mwana wakwa nĩ arathiĩ na ũkristo na tũkĩenda kũrora tondũ tũrenda kũrora ũhoro wa kũgitĩra mwana ũyũ tumenye ciana ici kuma 18 gũikũrũka rĩ maũndũ marĩa mendete. Thukũ ici marenda kwandĩka na makabuta no mabuku mao tondũ othe nĩ mandĩkaga rĩ matifutaga mabuku. Koguo ũhoro mwakũrora ũhoro wa wĩtĩkio wa mwana rĩ nĩ ũgathiĩ ũkona kana ena rĩtwa rĩngĩ eĩtĩte na mũciari wĩrere nĩgetha ũhote kũrera. Niĩ rĩrĩa ndathomaga na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ndarĩ form 2 in 83 nĩguo ndarĩ form 2 nĩ ndacenjetie rĩtwa ndoete rĩtwa rĩa musician ndaĩtaga Rita. No igua rĩu ũngĩthiũrũre mwana waku nĩ ĩtarĩtwa rĩa ndini ĩngĩ rĩ ndũka-assume. Koguo ndũkĩrora ũhoro wa watho wa kũgitĩra ciana nĩ ndarehe kiugo gĩa gĩthũngũ assume. Ndũka-assume ũrĩa mwana waku oĩ kana ũrĩa mwana waku areka. Mũhe kahinda korwo harĩa mwana waku arĩ nĩgetha mũhote gũkũra hamwe na mwana ũyũ. Mary, tutarĩrie watho wa ciana kana nĩ tũkĩrĩ na watho ũcio gũkũ bũrũri-inĩ tondũ no gũgĩkorwo kwĩna mũciari ũtoĩ kana nĩ kũrĩ watho wa kũgitĩra ciana. Thengiũ mũno nyambie na kuga gĩkũyũ gĩakwa ti kĩega ũguo nĩ gĩa gwetherera rĩu nĩ mũkũ mũtanisamehe. Nĩũgũtukania no tũkũigua. Nĩngũtukania. Nyambe njuge nĩ gũkoragwo na watho gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũrĩa ũroraga ciana citũ. Our constitution nĩyo ya mbere na nĩkoragwo na different places zenye ũngĩthiĩ ũrore harĩa the different rights of the child cikoragwo. Tukiuma ha constitution nĩgũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo the Children's Act na twĩna Children's Act njerũ ĩtagwo Children's Act 2022 ĩrĩa ĩtaranagia maũndũ ma nĩ what are the rights of the children, how do we protect the children. Na tio o icio ona bũrũri mũgima nĩgũkoragwo na international legal frameworks iria ci protectaga mwana ũyũ. Nĩtũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo UNCRC ĩrĩa Kenya ratified Kenya has ratified that
act, and it's supposed to protect the children. Ona toma forori mogima nitoka goko Africa nukoragwo na kindu gitagwo African Charter for the Welfare and Rights of the Child. Ro indo icio ciothe ni hakoragwo na legal framework cigitwo cia ku protect ciana ici. Na uria my counterpart ho haha auga Catherine ikoragwo na different, mwana akoragwo na different rights. Kwina icio auga right to life, right to survival, right to development, nikoragwo na right to health na education, maundu maya mothe. Na woguo auga hafatie kwanjia na muciari. Na nie ne nguhutia hanini ha ciana iria citari na aciari, ciana iria cie children's home, na ciana iria itari na mundu wa kumurora. Yeah. Na hii tukiambiriria ri tondu ni mukiohigirire sector ini no kana mukiri na experience ni mogwati mariku makureire maitho ciana cia Kenya. What are the threats? Thengio reke njokie kiuria kiu tondu ni tuonaga ukwanyu horo ucio mohoro-ini tau ni turaiguire threat imwe which is very real nera makia ngoro yakwa ino ya hamai mahiu na mwana ni endaga kuona no muciari ageciria akira ni agitira mwana na tukenda ku assume ciana citiramenya ati ni kuratuika na ukumai mahiu twana twa miaka 12 ni turathie tukonio maundu ma kukomania makonera kimwiri na gwakorwo kwina kiguruvu kia mutumia ucio mareta madamu koguo ni wega tumenye atiriri mwana uyu ri ena exposure very high kwina maundu macio ma children trafficking, kwina horo wa drugs ni iranyuo muno ni ciana ona guku gwitu muci no maranyitana kia hinya, kwina horo wa social media na hindi ya covid yokire ri ni atureheire thimu muno hakuhi to niguo twanjire gwika online lessons na ciana cigikorwo na ni ciaheo devices ici na ni ciohigirira ihengi nayo ri the risk ira ciana cio ri aciari ni twenda guthie guthukuma na tugatiga ciana citu na ciana citu ri mandiko magai mugite ciana ni ciendete gwika maundu ma urimu koguo ni megwika maundu macio ma urimu mehithanitie na tondu siringi ya Kenya ni twikite very rare muciari ageciria nie ndigukorwo na mundu wa kurora ciana ciakwa gutiga ndamatigira TV ino nayo TV ino igakonera monia maundu matari kuo thaa ici ni wega tumenya atiriri kwina TikTok kwina na ni ku ciana citu cikoragwo koguo tukirora risk ira ciana citu cinayo ri tira twagereire hindi itu risk ona gutiari nene tondu TV ira yari kuo ri no ino ya higuru ya thirikari na yahinguragwo thaa 10 koguo risk ni enormous oguo risk cie nyingi ri nake muciari agio no korwo no ritu muno wa kurera ciana ici njuge nigetha muciari understand risk iria ciana iragerera ri ni ekwenda ukorwo na kiuria kiria kiuragio muthungu agitaga rhetorical question ukoria kiuria tigetha mwana uyu agucokerie no nigetha uhote kuingira mwana uyu taru ciana ni ciukite holiday nigetha muciari eciria atiriri nigetha ngakorwo holiday ngi na mwana wakwa ri gwibanga ha nigetha mwana wakwa anguhiririe ri niki tungirehe hakuhi taru tungithie na reke twari uhoro wa kana gaka iretu tungithie kuhura kuthambia ndi mukirinyaga kubura nguo bamwe ni tukubata kwaraniria na tukiranagiria ri tutikamahe o maundu mara turenda mamenye tukamahe maundu mara tureiguire thaa ici tuigwa mohoro matigathire na muthomi wa mohoro ni njui ni uriiguire by the way no gukwanyu turiguire ati na ciana tia boys ri ni ciragethwo mbegu riu muciari no nginya tumenye risk ici ni nyingi muno oguo cie nyingi noguo ni ithu tukorwo twi hau njiraga muciari wothe ni wega ukorwo na maitho mareigua kawaida maitho ni kuona monaga tukirerwo ithuĩ ri aciari tumai na maitho maragia nigetha warora mwana waku ri ukeigua uria kurero na nigetha wĩigũra kurero tafadhali muciari itikira gutuika murata wa mwana waku. Yes. Mary, ni miaka iriku muciari abatie riu kwambiriria kuona uyu ruti mwana he stage arathie ni miaka iriku mundu angiambiriria kurungiriria mwana wake? Thengio muno ni kiuria kiu. Tugaga wajie mwana munyinyi na twakinya mwana akinya 9 years old arathie another stage tutaga preteen
kuma 10 nginya 12 years riu hau kwa Cocomelon kwa Cocomelon na hau riu niho ufatie no kiria ufatie gwika ni umeanzisha foundation you have laid the foundation and then mwana akinya hau riu ri no kumutara tondu tugaga preteens to teenagehood ti okuhura o muthenya acio ni mwana ungiariria na kuigwe na nindira kena muno ni kuigwa uria mama raria na agakwira mwiroreri ukorwo hau wi hakuhi na mwana waku ukamwaragiria ugakorwo wi hakuhi nake muno riu kuga kuma 10 years ginya hau 12 years uthie na iguru tukiugaga riu teenagehood yanjagia 13 to 18 yeah na riu ri muciari nigetha ndagakorwo overprotective kuri mwana wake ni ate angikorwo agika nigetha ni arenda kugitira mwana wake no ndarenda gukorwo overprotective to kuri ciana imwe ri ciaragirio ni muciari ukaigua ni amucokeria na tikuga ate ni amuthuire thengio hindi itu ndungiacokirie tungiaticire reke njoe hau meri oiga horo wa preteens na njokie hari uga o kare o kanini kana gakionga ri actually ona kana kenda nikeiguaga mukiaria riu gaciaro tondu twanaigua guku Kenya gwitu Nairobi haha Kibra kana gathuko 4 kanyititwo kia hinya na kana kaure gatianyitiro thoko kanyitirwo guku mucii koguo ni wega tumenye ciana ici tukimarera ri ugwati urio hau turi naho na kana gaka ka thuko 4 ri gatianyititwo ni kimundu no nginya ko ni ki boyfriend kia mutumia kia mami uyu koguo ni wega mwana uyu agicenjio na feri riu thuku ici ndiwa muciita Pampers agicenjio nyamu icio ri agatwaro keheri-ini no nyita nigetha mwana uyu akure ena akimenyaga we mwenyewe kana kangikinya miaka 2 ri ni tumenyaga kuina happy birthday no nyita thank you kakaina happy birthday ri tafadhali muciari ndugeciria ate kwaga kwaria ni kugitira kwaga kwaria thaa ici ni gutua mwana ucio Anisia pray pray na gikuni kiora kiundu kiu agatuika no anyitike kia hinya koguo ni wega kana gakimenya kuina happy birthday please muciari witikire mwana ucio waku amenye ciiga ciake ciothe cia mwiri na ciiga cia mwiri thuko ici ri to guku na guku thutha ndimeraga o mundu ena ciiga ena ihingo 13 kana gakamenya maitho makwa manioro makwa kanua gakwa matu makwa ngoro yakwa ona tunyondo ona mukonyo uthiete oguo nigetha mwana uyu hindi uramwira oguo gaka ka miaka 2 ri no kage gutauko muno no imagine kana kau gatuika miaka 3 ri ugikahe toy ndikamenyaga ino ni yakwa ndigushare nigetha riu haria twendiro horo wa foundation ri uke wongerere thimiti iguru ukere gatikane ukahutio ni mundu ona baba ona anti mucie ona brother tondu gwati ni atiriri risk icio twarie nacio haria kabereri mokaga makona pornography na pornography ni daimono njuru muno pornography ndihunagia tu o maitho pornography ni kuhutia ihutagia mwiri negokiria thuti riu ciana ciona ri na ciana ni ciendete ukovania ri makanja gwika practice koguo ni wega muciari ri ona tukiaragia uhoro ni ha tutegutuika over protective aikoro mwana ucio araingira gwaku aikaraga gwaku ri ni ukwenda gukorwo hana uria Jesu atwirire Jesu atwirire atiriri ndamutuma muthie ta ahoreri ta ndutura no mukorwo na ugi ta nyamu ya thi icio ni ciigire character ya muciari akwenda kumenya nigetha tuki over protect ri tugi protect ri to make sure ni twiga boundaries ciao na tumonia atiri drago protect ni tondu ni ndrenda ukinye rucio riu tugituika ahoreri ri ta ndutura ri ugakoragwo ku ukamenya athiaga ku nyamu ino no ngibuta ri we muciari mugiri ni gukonia kuria kuraceretwo nyamu ino no ngiaga kuria ri no umenye tondu mwana waku riria aga gukurora gwa ndora no ndora na maitho mungiaga eye contact na mwana waku ni arakwira gwiki undu ekite nigetha ndugatuike over protective twekana karia ka miaka 2 tukuranie nako reke njuge githugu kinini haha discipline and correction ciyo ni gutwara no kurungo
nayo discipline and correction cio nĩ gũtwara no nĩgetha mwana ũyũ amenye atĩ ti kũmũthũra mũthũire nĩ kũmũgitĩra ũramũgitĩra tũgĩkũra rĩ nĩ twĩraga ũhoro wa irimũ rĩa Nyakondo ngwĩciria rĩu mũtirĩ o inyuĩ na rĩarĩ na kanua na haha irimũ rĩu rĩtiarĩ rĩa turu mami mathondekete karũgano na harĩ na ibuku rĩu tũkamera atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ciana cireko na ndũgecirie mũciari gũkira nĩ kũgitĩra gũkira nĩ kũnoha mwana ũyũ tondũ ona maandĩko ma Ngai nĩ moigĩte andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo wiki ĩno niĩ nĩ ndĩretũmire rĩrĩa ndĩraiguire gũkũ kwanyu muga atĩ andũ nĩ maragethwo mbegũ na nĩ twanake tũragethwo na kũhĩndĩ twitũ nao marendagia matumbĩ mao nĩ ndĩrekire ciana ithatũ interview ndiramandĩkĩra maũndũ matatũ ore wĩigua ũhoro wa kũgethwo mbegũ no ogetho yaku na korwo ndũkũgetho rĩ nĩkĩ na ciana ici nĩ cia ũkũrũ wa ciorauga rĩu nĩ kamwe nĩ karĩa kararĩ kanini mũno rĩ ndĩrenda kana ga 13 17 and 18 no tondũ ndĩna relationship nao rĩ maraikaria thĩ maranyandĩkĩra kamwe karanyandĩkĩra mwana kanjire shosh usiniseme karanjĩrire atĩrĩ tũkĩrua no nyita tũkĩrua nĩ twerirwo ũhoro wa kũgetha mbegũ mũciari reke ngwĩre ciana ti kũgimara cigimaraga ciana nĩ kũruithio ciruithagio nĩgetha tũtigeciria atĩrĩ tondũ nĩ arua rĩ nĩ agimara mwana by the way rĩ ona ũngĩũka gũkũ to nĩguo ũririe atĩrĩrĩ mwana no by the way ũngĩũka gũkũ ũgungu nĩ ũkuona ngugu agĩkwĩra atĩrĩrĩ meciria ma mũndũ rĩ magimagara kinya mĩaka karũndo harĩa 24 kwoguo ciana citwĩtĩkĩre ciana citũ tũtikorwo nacio nĩgetha tũtigatuĩke overprotective njoke o harĩa wĩtĩkĩre gũtuĩka mũrata watuĩka mũrata wa mwana ũyũ ndeka ciara ũguo mũingĩrane you connect na mwana ũyũ wona mwa connect na mwana ũyũ rĩ ũhote kũmwĩra nĩyo ĩtagwo communication ũngĩ connect no communicate nĩ ũkũhota kũrũnga no makĩria nĩ atĩrĩrĩ tũrũngaga mbere ya maũndũ maya mothe twarũnga rĩ gakanyua ndawa ya mbĩa kana gagakua narĩ korwo ndĩna karamu na ngahota kwandĩka korwo wĩ mũciĩ ndũkĩandĩkage nĩ ngũcokia mũko na thutha ndĩoere points Mary twĩ hau ha kwaga overprotect ciana iria ikoragwo boarding itwaragwo boarding tene tokorwo hihi mũciari ndaramũtwara nĩ kwenda aramũtwara tondũ nĩ atwarwo wĩra kũraihu atwara mwana ũyũ boarding nona arĩ moko-inĩ ma andũ angĩ hihi na hau atĩa nyabe njuge ona arimũ arĩa mataraga ciana ici ciĩ cukuru ona mena responsibility ya ku make sure mwana ũyũ nĩ aratarwo na mwana ũyũ nĩ ararorwo no kutwara mwana boarding tukuga atĩ rĩu nĩ watiganĩria you are still a responsible parent we responsible parent ufatie kufuatirira mwana waku ena ngoro ndũngĩhota kufuatirira ri niko tugaga kwina family kwina andũ angĩ mangĩgũteithĩrĩria andũ acio nĩ ufatie kurehe hakuhe niguo makamenya ũrĩa mwana waku arathi na mbere na ugakorwo we very close na mwe friends na the teachers niguo ukamenya ũrĩa mwana waku arathi na mbere noguo my counterpart haha auga mwe arata na mwana waku na kuhota gukwĩra maũndũ marĩa aragerera rĩu tuge ũguo gucokerera hau auga you have to cultivate that relationship kwaja na mwana waku he na ũrata na relationship ĩyo nĩ ikoragwo nĩ raithi mũno mwana waku kũhingũka na gukwĩra maũndũ marĩa aragerera na ndarĩ kĩhithagĩrĩra haya nĩ twauma thukuru kũrĩ atumia maheire wũigĩrĩrĩki wa kũrera ciana ciao kũrĩ nannies airĩtu ao a wĩra na unaona mũirĩtu wa wĩra ekũmũrera kũringana na ũrĩa we oĩ koguo mwana ũyũ he age angĩkinya tuge ta 19 maybe mũirĩtu wa wĩra akĩehere kana agĩtige wĩra matigwo na mwana ũyũ rĩ mwana ũyũ mũtumia akauga nĩ aramera hĩa nĩ kuonania he handũ mũciari ateaga makinya arekereria mwana wake gukorwo ati wũigĩrĩrĩki wothe nĩ wa mũirĩtu wa wĩra nĩoĩ nguo ĩrĩa mwana ũcio gwĩkĩra nĩ mũirĩtu wa wĩra nĩwe ũĩ maũndũ mothe nginya kĩrĩa allergy ya mwana nĩwe ũĩ mũciari ndarĩ ho hau naho atĩa
Makiria ithu aciari tukoragwo mataoni ri ni turarekia micii itu tukarekeria muiritu ya wira na tuge atiriri by the way aire njiguaga magitwo domestic managers na ndimeraga you manage do not damage tuge atiriri ugithie kurora muiritu waku wa wira ri maitho maria ngwirire maitho macio mareka atia mari igua ri ni ukwenda kurora muiritu wina values ciaku na muiritu utonioka gwaku ri na Kenyo ne ndwara cianyu ndwe ni ndi mukuru tondu thuko ici ndona mwikirite ndwara icio ndeihu biu ri ni wega ona wina ndwara icio ndeihu biu ukamekaga time ukamekaga sure wina mathaa ma mwana waku njoke okaria kanini please ndugatireke mwiritu waku wa wira aguthambagirie nginya karia kanini reke ugokaga ugasacrifice ona kondu kuhota o muthenya ri reke ukage rimwe ugagathambia ndoigo horo wa gakimenya nginya ona koria gakihana ka ni gagitihangirio muciaro hau oka tondu na atumia ni tutwikite oru muno na goko mai mahiu turiguire no mutumia reto madamu reke njuge atiriri ria gwatwikire uhoro wa kuruithia njua mukio kugimaria kuruithia ciana ciretu ni wa komio ri manjirie guturuithia toima maternity kwoguo moka ri kuona mwana ri kana mwiritu ucio wa wira tondu amya kurora umutire ri agagatinia na tondu nduthomaga agagakunya na ni tenda gagatwika na tondu thambagia mwana waku ri uri menya ri tafadhali itikira muciari kuririkana gutire mundu wa kuhereire gutire mundu wa njugetu wa guciarire mwana na kigo kiu guciara ri ni haumaga thakame kindu gia thakame ri ti gukurio gikuragio thaici no tukurie mbembe na mboco kindu gia thakame ni kurero kirerago no tutinoka haha gukuhura we urathire mwana waku arakinya 19 na ni muranetwo ndenda kuga atiriri muturere ni utuheaga support system ithatu twikiri hau support system ithatu ni tugucokereria mwiroreri twitikirie twambe twikirie oro hanini ndugathi kuraihu ni tugucokereria Orerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Still on the old My DSTV app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DSTV app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DSTV app, made to make it easy. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check, kopokoponi check,
atiri rutanganja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi twarana nani nyitanagira na Bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire. Thengio muno makiria ni twarikia guikiria na ni twagicokereria oro ringi thiini wa tafarira ya humuka na no turagithii na mbere na ndereti tuhwaini uyu wa umuthi ya gukimurika watho wa kugitira ciana undumwe na njira iria ciana ici ingikorwo ikirungiririo nacio niguo igikura igakorwo ni ciana ina maundu ingihota kwikira maundu mega makorwo atongoria ega o kuria mundu angikorwo ari na tugicokereria Catherine ni ugukoretwo wagweta horo wigi support system niguo Gathoni njugire atiriri nigetha tuhote guteithia uyu urathi wira na ndarahota kurora kana gake o through ni gukoragwo na uhoro wa mathaa maku uhoro wa mbeca ciaku no uhoro wa mundu na muiritu wa wira ni mundu no muiritu wa wira ri no akorwo mundu no akorwo tari mundu ina muyendere miega ni wega na hareke njuge na ndimuteithie tondu ndi muikia miaka inyuĩ murari atwana tutunini ri geria guthamira hakuhi na mundu wa kwanyu Gathoni uri imagine ne unie de soso na nie ndikoragwo ndi housewife de soso itura ryanyu ciana ciaku mwiritu waku wa wira ngicomoka ri ugacira cithia gwa soso Catherine nigetha ciana ici cikona mundu ungimera uhoro wa kurungiriria mitugo nawe muciari uroiga ati wokira wakora mwana waku 19 ni amerire hea ri by the way itimeraga o muthenya ina muthenya umwe ciukoragwo cihana rukungu gokaga karia reke tutiga ignore kindu tuona no reke tuge ni tucietio uria citagwo red flags wona mwana waku ni muroraro nake ri na ni njugire mwana waku ungimurora mwage eye contact umenye mwana ucio ni muraniro uyu wa 19 ri aikore mucera cerere ri ni hindi form 3 kana form 4 no hote ku redeem time mwana Gathoni areragwo titora tuthiaga kuria mugunda tukamunyura ndoma tungithie kumunyura ndoma tumaga hau tuthiete no ungithie kwenja waru kana kwenja ngwaci ni kurora uroraga koguo muciari we urona ta uranitwo na mwana waku ri mucerie no ko muceria na ki aikoro mwana uyu waku aikaraga gwaku ri na ni ngwiri okorwo wi muhoreri ta ndutura no we na ugi ta nyamu ya thiri twika mundu wa gwika kindu gitagwo spy menya aratake no menya maundu maria areka nigetha mutikorano nduramenya nigetha muike na nja uramenya nigetha mukuhiririe tondu gutire kindu kingi twinakio kiega a treasure ta ciana ici na treasure ni kugitirwo egitiragwo na treasure ni kuramato ikuramatwo Gathoni tukithie kuri uthoni wanyu ri njuga atumia maina kathira no nginya tukathire ciana citu reke njuge atiriri parenting is a 24 hours reke ndimioge 27 ni all through gaka gathire boarding ri mwarimu thaici muciari utai na namba ya class teacher wa mwanari muciari ucio ndureka wega no tai na matron na nduka mu disturb na tondu ari muri tugona attitude we know it all we make sure no akuhiriria mwarimu no kumuhikiria na ki ona ngikimugurira ka time ona wathi ukamuhe ukamugeithia ona ngasibu nigetha
akwirage na muciari ukagerio nawe gutuma ndugu na mwarimu uyu tondu ria watuma ndugu na mwarimu uyu ri mwarimu uyu ni ari kwira he na mwana waku Destiny no gucunga aracuga kirathi yes nigetha makimenye thina wiha gukinyira mawenjere yes Mary Yeah. Toria Catherine ekugite we in the digital world ni ugukora ciana ina thimu ina tablets koko mena TV kwina wifi ni marerorera YouTube ni atia wita muciari ungihota gu control kiria ciana icirerorera na ningi we wita muciari no urenda ma explore mamenye maundu matiganite Thegio muno Gathoni jabe na kuga kou goko thimu-ini ni gukoragwo na maundu maingi muno tugaga ona mwana no akorwo exploited how thimu-ini we utaramenya riu no mwaka onawe umenye ni kiu kiramutwara thimu-ini na niki areka thimu-ini na the good thing about thimu ni ati ni gukoragwo na indo cia ku manage kiria mwana waku areka ungirora apps nyingi ni cikoragwo na child protection kana cikoragwo na privacy irahe muciari the rights ya kumenya niki mwana waku ararora kana no umo prohibit guthie in certain sites ni gukoragwo na specialization issue thimu-ini cia co block certain things no ukamenya mwana waku niki areka haha ningi ti omuhaka umuhe thimu mathaa mothe ikoragwo mwana munini kuma tuge kama ta 12 years uthie na iguru ufatie gwika kindu twikaga supervision ti mwana agatinda na thimu na nduramenya niki areka ni wega ku expose mwana waku but no muhaka onawe u exercise some responsibility no kamenya niki mwana waku areka thimu-ini riu ni ku make sure icio apps aratumira ni aratumira the right way na indo icio turouga ni cihingitwo uka make sure ta muciari gukoragwo na course I think etagwo Oxea online ugithie haria ungiona step by step of how to go about it no muhaka umenye kiria mwana wako ararora thimu-ini na one of the ways ni ku supervise uramuhe thimu mathaa maigana na ukarora niki areka tondu you have that right as a parent kumenya niki mwana wako areka ku manage agoro social media sites ici jigo ria my husband augaga there is no reason for a child mwana munini gukorwo site hizi ta Instagram kana TikTok ugakorwo ukimanage muno ungiongerera atia Thegio Gathoni urigiongerera uguo ni gutwika muciari very hot hot ni gutwika honest open truthful twire ciana ici mogwati maria andu manona guku nenda-ini ni twiigwite muiritu oimire okuria oimire agiuka ha TRM akiuragwo he kairitu kagigetagwo Kanyiti Karimu ni kagurio thimu yako ni mamu wao na gagiuka haha university na gakiona friend request ingi muno na gakioya friend request no umwe ari very outstanding na magituika ni megucemania handu na tondu akiri muri tall dark and handsome ri nyanyitire Kanyiti Karimu gakahiuria no maundu maria Kanyiti kagereire nigetha mwana amenye atiriri guku nenda-ini cio kinyaniria ri guthekio tikwendwo ona magego ni mariaga mundu agithekagio no anyita nigetha amenya atiri arataya aroka nao ri ndakane gucemania nao nenda-ini na tondu ino ni questioning generation ni megukuria ri mathi ni mekugungu mona ni kweri kwi mundu woragiro uguo Kanyiti Karimu goka ri ni mathire mukawa na mathi mukawa ri ndigucia mathire kuria chips ni gwathire gwathire na mwana kio akira Kanyiti Karimu ndirikitie nawe agikana guku thutha agikagarura na guku thutha agikira ndirarikia nawe Karimu gaka oire a blade geta kwatia kahiu agitinia kairetu gaka thethwa arume nyondo ikigwa kaitu akinjiranie mam ndeiguaga thakame hiyo ikinjitikira koguo ni wega tumenya kwariria ciana ici no hore uria kuhana tutwike muciari hot raw real and nice iyo ni githuko kingi muno tumere atiriri ti arata othe a nenda-ini wagio ni gucemania na onja ya nenda-ini tucoke tumere atiriri kiundu kiria wona ri gitithiragiro hau guku thiini wa meciria ma mundu ri ni kuri kiheo kiega muno tuhetwo ni Ngai na by the way maundu maria tuthomaga ri ti mogi muno
ta kiundu kiu gitago imagination nigetha mwana amenya atiri site iria ndirona ri nie ndi mukristo aikoro ya ira nderevwo ni andu matarate ya Ngai ri ni kuri na madaimono tukorona a real conversation tondu no tugitire go atugitira no ciana ici ri nimo they are very mischievous gikuyu ni giathira na they are also very curious na curiosity is not always negative mwana wako no ndimugitire no mwana uria ungiti mugitire kogo kira ndiramukanirie ri no nginya ndimuhe sababu ya kumukania kumukania tondu ni eguthie kuri uria utakanitio gathoni hindi ito twaraga ati ni aciari aitu na riu ninyi murarera ati wageithio ni wacira uguo ni wagianda aya ni moe ona kwaga kumigia kogo no nginya neithwe one moe nginya mutaratara exactly kogo no nginya neithwe twitikire guka at their level tuoka at their level ri ngejuge atiri muciari aikoro nduri kuria mwana waku ari tondu makoragwo TikTok na ni makoragwo X na whatever akoro nduri kuria mariri itikira gutuika ta nyamu iria ria gatucuita gwatia iyo ona weko ni hongo hongo ri hongo yukaga nega koro nirahota kumenya ni kariku ikuria na ikimya ni kariku iroka kuria ri maingi iria gakaria karorera mamu wao kogo nigetho no ikogona maitho macio ri durakona maitho macio nigetho damage mwana urakona maitho macio nigetha umukuriria kwi muno muciari itikira kuhana kinyamo kira kihandagwo mugunda Scarecrow gikuyu kiu scarecrow tukomito kimakiando exactly na andu aya murahamakia ni tumuru turiku ona ko ni muhegire technology muno ri turi ona ugi wa Ngai nawe mwana to ni njui ni munyendete witikire ukanio mwana witikire wikinya wikinye nigetha ugakinyanira witikire ukanio ni tondu utangikanio ndugatuika kiri orenda gutuika if you cannot be advised you cannot advance na ni watariria wega hau ha andu acio magiuka kunyarira ciana ici nini na ni andu agima miaka mingi ni athuri na ni athuri a miaka mingi reke sorry gutinye gathoni kaire tukamwenage campus karandikirwo message ni gugutumira to ne njui ni tukwendana ni ithe ni muthuri friend ya baba wao aramwira wihure mbica wi uhana mwanga muwe no tondu gaka nako ni ndikamentate ri kara forwardira ni wega njire aciari please wire mwana waku ndakane kwihura mbica endithi mundu uri uyu ni gukuona wi ndithi no gicicio no uthi hau iyo iguru uguo tondu gicio gitire hakiri muciari witikire kwaria please warie caruruku kwaria caruruku ni kugitira turamagitira twaga kwaria twakuria ignorance na kwaga komenya niguo kuratuma ciana citu cireo na riu ta muthuri ucio ri he watho Kenya murumu ati ungithi guthitanga mundu tocio ni egukinyukirwo ikinya he to video tutumagwo twa kuma bururi-ini wa America wa pedophiles na kana andu acio makihenagiriria twana tunini uguo gakona maabitha borithi aria o moyaga thimu ya mwana ucio magetua magacokaniria magakora mundu ucio hari ari akanyitwo na gatwarwo igoti-ini Kenya ni kuri undu tocio nyambe nguririkanie hari na case ya mutumia wa Ngigi uria wa introduced ciana cia children's home ona ni children's home yake athia akamedia kimwiri we akaria mbia ni kuri watho tocio guku bururi-ini na kuri andu manakinyukirio ikinya magiana kunyukirio gathoni ungiana thomera haha mutamburuko ndimeigue aikoro borithi citu ni ciragia kimara maribio gigathie muthenya gikaora ri riu uria twayo ni gwikane atiriri we muciari utuike muborithi wa ciana ciaku mbere acithie kuria barabara-ini nigetha ugakorwo muhete umenyo mwana ucio akona confidence ati no akorwo na mundu tani na ndimeraga kaingi nie ndire mutarani de mentor mentor tani kari tuko ni karandumeire ya mwisho ciothe mundu kangira nigetha ona kagigwa ge pressure ndi kuga ni karadikana na ni ndakanirio na tumerage kaingi no twagikira ri meguteithio no na riu nako ni keriria aciari ake na aciari ake makinyukirie ikinya ririku kuri
mundu ucio ni riu umuthi niguo njugire ni ngutumira baba wao message iyo ni ngutumira baba wao. Of course baba ri eko react ku defend mundu uria urimu ni moru muno, na nikionaga atiriri kana kangĩnyitwo kĩa hinya ri unfortunately to blame gaka, we blame the victim. Ugwikaga atia ugwikirite ki exactly reke njuge atiriri mundu anyitagwo kĩa hinya tondu ndegwikirite nguo ni meciria, mundu anyitagwo kĩa hinya tondu kira ni kimaramari nanyita na rimwe ni njuaga ndahiukira guga ndakihihinyo ndakana ukanyitwo gĩkĩa hinya. Koguo ni wa tweherie uhoro wa victimize a victim. Mwana oka akwira mwana agikwira I'm uncomfortable with what show Catherine ndukamurehe tondu unyitani wa kihinya ni wingihite muno na muciari reke ngwire please mutige cia ati ni go save mura save family name ni kibara mari murarera na giki wagita feeder fel githungu kinene muno kinyitani giki kia hinya ri kigiaga hinya riria gia kiriririo reke tugiririe reke ona borithi ya kumunyita ungithi Facebook yakwa ni ukona kamundu kau ge guku ni ndigekite icio message cie guku areita God's child guku riu ni gethona kitoni ni aranyona ri akona wona wugiriria kimundu kiu weta feeder file ni githiaga hinya wakio ni ucokaga thi no wona twakira ri ni gugitithia tugiteithagia kinyite ciana ingi kia hinya na watho wa Kenya ni ugite gathoni sorry ati oria mwana munini ri no guo kioho kiyo ni gukorwo gikinene no tondu tutinagithitanga ri ekwoheroko ona ningi angikorwo athitangitwo kuri aciari maguragwo na mbeca makerwo we can settle this out of court na muciari akaingira hau mwana uyu tucokio ho mwana uyu ni anyitwo kia hinya na miaka 8 miaka 9 muciari ni aheo bia ni kimaramari kiria mwana uyu ndegukura na rumena kuri muciari na ni uratwira atiriri mwana uyu akona relationship na muciari wake mwana uyu ri ni ekumena muciari muno makiria nake ngoma ri okaga ona handa muti ona tenditiria maita maka no ukuraga mwana uyu angiaga gutwaro riu kwa mutarani toyo na twaro thibitari mwana uyu ni agatuika kimaramari mwana angirero atekugitiro atuikaga a broken child na tuika a broken child ri aendaga ku break andu angi akona trauma icio riu kugo ni wega muciari tumenya atiriri ugitiri wa mwana ni kindu kia goro muno tondu mwana ucio tukumugitira nigetha akagitira ari angi yes na nyongerere mukondo hau njuge mwana wothe ungikorwo we in danger ni gukoragwo na helpline iria angihura ni koragwo free koragwo 116 eyo no mundu ni akuoya thimu na mwana ucio ateithio na nyabe nisisitiza hapo penye amesema when abuse happens reke to report tondu twaga ku report mwana ucio niguo how tuaga riu ndakuona justice tondu every sub county ni koragwo na children office na ucio koragwo wira wa children office wa report how ni ago refer case yo borithi na ni riu toe we take the steps actual steps of getting the child justice so ogwo auga tutige gutiga kwaririria maundu maya na mnya most of the time maundu macio masolvagwo within the family ogwo niguo maugaga tutika rute our tutikashambe kana in public yes riu tutigane na maundu macio mwana onawe no uhure thimu na no uguteithika kana onawe no wetherere uthie haria unaweza pata help ko dauga kwa children office na mundu angirigwo ni gwa children's office ri ni wabici ya ciana na no athie ceceni ya borithi ri hakuhi kuma hau no akorwo akiheo direction kuria guthie guthitanga cira wake na kesi yake na ninge no ukorwo gitara muciari kuri aciari manogaga ni wega gutinda ufuatiriire kesi iyo nigetha ugakiona kihoto kia mwana waku haya tukingirira kuri other institutions tigo muciari tu ni turi religious institutions iria ingihotithia mwana uyu gukorwo agikura na njira iria yagiriire community elders no to trust ciana citu andu tacio kana institutions ta icio reke njuge atiriri
community itu ni twikite community njuru muno tondu na kimara mari kinyitani kiu kia hinya ri kirio ku community ini no to ithuothe oru to nikio ndehire support system iria to ithuothe oru na tondu ni ndi mu Christiano ri thiaga kanitha riu ku kanitha ri niguo tuyo ni kwanja kumenya protection ya mbere ya mwana ni kumuhe umenyo ria turaka kuthomithia ciana ta ni ndi mwarimu wa preteens teens na teenagers nie ndigo cia ndimeraga uhoro wa guthie iguru ndimeraga ora tuikara guku wega niga tugathie iguru na ndimeraga uhoro very relevant tau ukimathomithia uguo kanitha please mwitikire maundu maya matatu kanitha tutuike the place of truth uhoro wa woma no uhoro wa woma ri ginya uria kuhana bururi no uhoro woma niga tuhote kugitira ciana ici tukimahe uhoro wa mari to make sure ni twamahe wendo rewonia aya wendo ri ona korwo ndekuhota kwira mami ri no hate kwira mwarimu na tugikorwo na suggestion box ati mwana no oke andike kaundu niikie hau nawe ndugathie kumuga nigetha umenye turenda kugitira mwana uyu na tutigatuike andu a gukira ona Jesu witu ndakirire tuigwa kaundu tugaka magnify tugika magnify gari ni wega ona guku tumenya atiriri itura riri ritu turiri tutikaraga heaven tiara ikothe kwoguo oko ri mukaria uhoro wa mutugo mukaria uhoro wa mutugo ri mukaria hamwe inyuothe riu kuu kwa kanitha-ini na guku kwa mucii tukaria tuka make sure tu ati twaria uyu wa 19 eho uyu wa 13 eho uyu wa kenda eho no uyu wa gatano tondu gaka ga gatano ri ni gakuga na John ri aliniambia kwoguo ni to take corrective responsibility na tuitika goguo tumenya atiriri gathoni guku turarira ciana citu ri nuko kwina uhoro wa inyuo cia njohi na njohi irago ndiri mwarimu na ndawa ici ngicinyuagwo ona thaa ici no ndoka ndona muthuri mugima agika ate nyeki-ini riu agika uguo hau erutite agika ate ageita mai na ti maya me kunyuaga tutika assume ciana itirona na gutire by the way gutire mandiko matari hokirikano-ini mandiko ni mugite atiri unyui wa njohi wikaga uguo nigetha ciana ici ucirehe hakuhi cituike kuhinguka o kuu no kukanage ukuona kana ni kanjia kurira kana kau kanjia kurira ri nduga ka dismiss mwarimu we kukanitha to ni kuo nduraga ri wona mwana ndara concentrate ri nduka dismiss uhoro ucio twika kwenjera twiheane twihothe ati no tumuhe gacawadi no tumurehe gakui aikoro mutumia ucio wa mai mahia rugire ati no amenya mwana henagio na thwiti kwoguo no ithu no tumuhe na thwiti atumburire no nyita kwoguo tumurehe hakuhe muno makiria muthee wa nyumba 10 ri nake amenye ni kuheo aheto ugitiri no aheo gitiri ri mutumia tondu no aiguaga ruo rwa ciari and unfortunately mutumia no oragera ciana cia tuiretu ngero no menye niguo ri ona kimundu kira kiruithagia ciana cia iretu gikorwo kirio kimutumia kwoguo gutigiaga o mutumia wina mutwe tani ungitwika maitho maitora no kiaga gutwika maitho maitora waga gwituma umenye riu gwetekerikano gathoni Jakubu 4 muhari wa 17 ugite atiriri mundu uria ui gwika wega na ndekaga ri ucio ni kwihia ehagia ni wari uhoro wa kiria andu kana aciari aria ru mangigitwara ciana ciao niguo ikorwo ikirungiririo makanitha-ini unfortunately ona makanitha-ini ti very safe tondu the other day ni kurari na irua rirandikitwo ni kanitha umwe ndikugweta ria pastor umwe ni areheririo na ratunyukithio marua make ma ordination ni undu wa ciiko itari njega na ni ciiko kuri ciana aciari ona makiheanaga ciana ciao kuri atungatiri a makanitha ri hihi ndikwenda kuruta ciugo kanua-ini gakwa ni atia muciari angika hangikinya ta hau tondu nona
muciari ungikona tuge kanaga kahi ni wakehokera pastor ni mundurume we urauga gutiri undu ungihanika to ni kanaga kahi ni atia ungitara aciari taya Thengiũ ndona wandora Mary reke thiĩ na mbere. Reke Mary no acokie arabu twĩke atĩ nawe nĩ thengiũ mũno Gathoni. Njuge ndũbatiĩ kwĩhokera andũ aya atĩ acio nĩ arĩa umewainua kwa pedestal atĩ ayo matingĩkĩra mwana waku maũru. Andũ aya oguo mam auga haha andũ arĩa makoragwo na meciria moru makoragwo wamevaa different suits. Nĩ andũ ta ithuĩ ni ngozi ya kondo. Riu njuge ona acio me makanitha-inĩ aya me in other institutions onao no mũhaka ukorwo we very careful ugitwara mwana waku kuu. Na njoke harĩa mama akugĩte agorwo nĩ ũdevelopete ũrata na mwana waku ni raithi mũno mwana waku gũkwĩra haha ũyũ mũndũ ri ena maũndũ make. No agorwo hatirĩ na ũrata rĩ nĩ hohokaga nĩ gũkira. Njoke njuge andũ arĩa makoragwo makanitha-inĩ na religious tugaga don't touch the man of God tondu no wĩigwe ndũngĩenda kũmũthita kana gwĩka maũndũ macio. Ũririkane nĩ mwana waku ũrahat. No ũguo mam auga waga kuoya ikinyũkia rĩa kũmũteithia thaa ici nĩ maica make ũrathũkia. Ũrona andũ acio ona when they do those things ona ũpatie kuoya the next steps or report kesi ta ĩyo. Eke mama ongerere. Tutuike proactive. Ndĩrageria gĩtwa ya ikũrĩaga nĩ ĩrĩa ĩtagwo sexual groomer. Niko mukuguruma na mugurum. Koguo nĩ tũgĩ nĩko twarĩtie o tene atĩ kimaramari nĩ getha gĩũke gĩkunyite rĩ kĩambaga gĩgakuonia wĩ mwega wĩ special ucio man of God ndwarĩra mabuku maya vest rĩ ndwarĩra kũrĩa we wĩ mwega na ndũkere mũndũ ũngĩ. No nyita koguo mwana akorwo amenyete atĩrĩrĩ wona mũndũ agĩgwĩka unnecessary favors we ũrie nĩkĩ mundu ũrĩa wetagwo whispers ugaga atĩrĩrĩ when the deed is too good think twice. Ucoke rĩu tuthomithie ciana citũ ũhoro wa kwĩgitĩra. O hau tũmere atĩ wona waheo kĩheo rĩ wero ndũkere mũndũ ũmenye ũcio nĩ ũgwati. O hau kiugo kĩu njigaga makiuga nyash poa mwana akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ kwĩrwo wĩna kai mwagitheka kwĩrwo wĩna rĩo rĩega rĩ ona wambui wa mũrĩndũ zebra ona rĩo nene mũno. Koguo mwana amenya atĩrĩ kwĩrwo ũguo rĩ nĩ kũnyitwo wanyitwo kĩa hinya na meciria nĩ kũgucio ragucio tangũkũ na mbembe. Thengiũ mũno Mary wĩna kaũndũ ni gwenda kuongerera tutinarĩrĩria ciana iria cikoragwo in institutions na njuge ni kwina kindu kiretwo care reforms in Kenya turenda gucenjia uria turoraga na uria we care for our children iria children's home iria children's home na category yo turarĩrĩria hau ni uria makoragwo mostly affected. Riu no muhaka tuoye the next step ta andu aria me responsible in the community tuthie tuoye ciana ici tukoragwo na indo ta foster care supported independent living ũngĩenda kumenya mo uthie oficine ya sub county ya ciana kuria wikaraga niguo menyo onawe ũngĩenda guteithia ciana ici iri ũngĩka atia. Thengiũ mũno makiria nĩ ndereti njega mũno makiria ona ni ndahota kwĩyoera tu point haria na korwo nyuma na karatathi nyandĩke ningĩandĩka we mũciari ni wanorwo ni wamenya ũrĩa ũngĩrera mwana waku na kũrũngĩrĩria njĩra ciake. Thengiũ mũno makiria Mary Wanjirũ ni mutafariri wa tafarira ya ciana kuria county-inĩ ya Kiambu na twina mutarani wa ciana preteens na teenagers. Thengiũ mũno Catherine Karĩra ni gukorwo muri studio cia Kameme TV twĩtĩkĩrie kwa ihinda rĩrĩ twambe tirihire ndereti ĩno haha nigetha tũikĩrie oro hanini no tũgũcokereria na ndereti ĩngĩ ndũgatege ture mũtambo ũyũ. Urerorera Kameme TV. Usitumie muda wako